na geometry concept uko na dictionary na dasta na mwega wembo tangiri waita mwamukiri magongo na mandwairo niete tago mudhoni wake Romba. Good morning Kizangira. Good morning, how are you today? Nzuri sana. Geke na kio kia George na metabu ni akamimeka ukamu igende kiale kia Kolanda Kabrisa Karebo ni akomenyereire wega kuma itigana yothiete wega na ugakorwo weekend yaku ni horeru na Ngai agakuhitha na agakugitira na agikora horo muthi ndona ni wekinyia wega. Good morning. Kwanja hara Ngai arahithite ri ni ithagu-ini riake area left ha ithagu-ini riake uguo ri gokihoyo ri niguo mundu uga tuhithe mathagu-ini mathagu-ini maku baba lau ni weekend ngima ri ndatinda nginya itata ria mbura ndigwite Ngai akomenyereire ndatinda ithagu-ini ona ni Ngai ni amenyereire na ngacokeria Ngai ngatho ni undu uhoro ucio ona no atinda ithagu-ini weekend muno na ngacokeria Ngai ngatho na ndigatiga kuga ni thengio Ngai otherwise ni ndigithiite ngarora hamwe ukirete atia ukiraga atia ndauga ni ndikwamba kwaria nawe nibahe andu ndirako spotire kabisa ona very clean we na who is who yes them top guys in the country not you are the man at the top ni rere tu no weheria niki urariria brosi uguo isko yana ate orodirio eri muthenya wa Friday ri etaugete atiriri he mundu ukoretwo tunyitirire gutunyitirira uguo tukiuga atiriri no na ndirenda riu gucimba reke nguhe uhoro wega we ndurite tukiuga atiriri na matigare madamu ucio ri andu aingi tutingire hatu ri reke tuitu mugeithie uguo kihanya tugithi kumuhura kihanya no mwihanene ene maste kihanya uguo na tugagicokeria madamu ucio gwitorosike motho ngatho ni twene muragitukinyeirie ngatho citu ne nginyuega muno na tutithie ithuothe ri ndu ore nginya kurerwo gutigathie andu aingi muno ri ni andu anini ana atano muratunyitirira ne muhote kunyaga no guo very good from now wore ukurare top no meru gwethaga riu story nigetha yuke wega gwethaga riu guchambia na oturagia kuri andu ndigeka ta undu ndakora wekinya okeinya batuguo ne ndithikagirio ngona atiriri ndona gutukwa Jeff Koinange kwaina uguo na macicio ma evangelist wa Ngonjiri macuthiriirio uguo macuthiriirio uguo riu ndiramenya riu ndenda kuigua kana ni ukunjira na ndio kugwa mbere ni njondo ngianjira no riu kuhiana atia generally mandu matikire sawa gicoko haruka thogonoi guikara uguo pole mandu maroka wega uguo ni maratutambura ni maratutambura thogonoi no kameme gatheri. Thank you ni thengio Ngai ira nayo ri ira uguo ri thande ikara haria kambi nyumba yake mariganitie na Jerusa uria ururagia kahua kuu hwaini akiruria kahua uguo ri ni kwarathire na ketha nderi micuri yao ndekereja mbura iraringania rimwe no ekabura karia kauraga riri gate hariirie gatuga goka na mutikuona ta kondo mbura ukete umete kuna mukaigua mabati brana iteka ile tare hada brana tare hada iteka ore mwa vadere guo ciake cienja mutumia wake ndari hakuhi guo cia Jerusa nake ri ciganite mucuruo wake na riu ni uguthi gucururia ni ndi gucururia no ndracio no ciguakwa ndirara thande ni aiteka anorangu guo aranura ciake araiga aracoka rora riu Jerusalem na ndari kuo oi mutumia uri ngina no caiera ururi na ndari na uru anora guo cia Jerusalem chiki ikia gwake Vikati Vediti Kabuso wale wasiona niwe jamani hivi na drike ali ndio design jamura na watiga very idol man mare hivi we
msono no ya de hale guru hakwa na ndekia mugambo na koseti hata ciothe ikia gwaku no menye koseti de horagwo kogo ti wega yurerwo de horagwo niko oya nikago ure material nyo ndagirwo ni kuhorwo de horagwo Tanzania Rositiga ke horo eximadi mo yuro taroira Sietere yuare Lasi to ma stress yate na maondo macio mothe twekaga riu tumutise na inywe mutinyitagira goko mutirama kamutiratiseka matharau ndio ometenda omekidereta naiwa matagwa nare na igiri ucio no hire ithatu ucio nda ya thi ya irio kena cigana no tigane gutara tutayo tutigo kemoria tutigane na majagwa now now gwa nekati nya ciothe nikia gwake kabura ni kahua Jerusalem okongwangwete na mbirika akeinoka ikokete na kuria kianda okongwangwete na mbirika akora nguo ciake gutire wakwaje kugabu na ketha ndiri aigua giuka akegambia koroko kuvuri akeganyura koji amwe indo ciaku ciguku thandu indo ciake araitha indo ciake wega aranengera Jerusalem aramucokeria ngatho ni neighbor mendago neighbor yes titakore gwito githogoro gutire mundu umenyaga uri ungi matharau ma tungeigania na kare na mutumia wa thandiri aruta wira thibitari mathambagia kure thibitari oya ni mararuta wira mwega aruta wira mwega muno no ru aruta wira utuku ainukire rucine ruru ainuka rucine ri riu niguo njiguire haro ya keningi gukua atia ate goko wetagirira thie wira aya kai kwe nguo wira cio no ikare thandi akene ana nguo ri he nguo iragwire na thandi ndamenye he nguo yago riu haro yanjairia na mararo ndoge konvisi mundu ndongeta kuiguithia mundu kwanza riu tando Jerusalem ndaramenya kana hekete ndamenye ngoma akorota hau thogo no ithutha wa nyumba icio thutha wa nyumba ngoma narugamite were goire tigoti yes hine na tondu ria ndakuigua urari hori Sasa oria ne tigoti niguo ni ndiraiga atiri igoti ne tingithukia mucie ngoma kuringana na ria rutaga wira to ngoma ni kihi na ngoma ri ndagereka kigoti kigwe no kamumenya tondu riri mutumia ucio ndangirwa ni kigoti ndangetiga wira ni kigoti kugwa ndangirwa ni gethikati gake kiria kehutagia ndangirwa ni mubuto wa muthuri wa Jerusha kugwa yes nikio rada gotwendire na mutwe na Jerusha na kirugwa na muthuri no igwaka oya kioya ri mahetia maria moru mahetio igwa kwe mahetia igwa ngoma rare thutha wa nyumba ri kwira ngoma ndakono kwina thayo tunyumba tutu ndwire cingo koguo oya ciothe ri araigiriro riri igwa uguru koguo na nyamu gwete riri-ini kai kare ndu we okanagira uruta borithi we igoti rere igoti rere Wafula wauma ndikagwira inagane ona ndongerera rero wathi guthikiriria riu ni guthikiriria uguo tondu mahingi no riu wewe witire ndire witness ndamya kundu gukuri indi toni ndirekaga ati ndirameraga kwi nguo citareke njigue niki to ngaigua ngaiga makiruma na ngaigua nguo akatite kumugutha ngaigua nguo kaya ngikorwa haya kare muthuri mutumia mururu haya na ruru riu ni ndathikire ndamera gagutha ndamera horerai hingurai murango kwa hingurwo murango wa hingurwo riu ni ciamaneni ciamani egukari no nginya horia maundu mau na cira nginya maundu ma micie mothe kila kitu
Muthuri aruta uhoro wake mutumia no ambiro aruta uhoro wake aruta maundu make athitangana ndathikiriria alright ndamira horu muthuri aruta maundu make ndathikiriria ndauga horu twana ta turaigua no ndamera atiriri maundu ma mothe ni ngoma rehei exhibit iyo muraugai exhibit ratuma mucio thuke ona tutigotinda tukira mwene ko kwanuriirwo no we ni wonire gukiana no nie ne nyore ikianirwo na ne njugithirie mutumia wa thandi ahana taranyi niguo tutigakururania tondu nake muthuri wa Jerusha ekuo ri gutikarehe thina ri nie nene o exhibit tucine ohora ugekenda uthire are we mundu mugu kithie kunyita exhibit igoti riri kamundu kauma murango-ini ni murango kiri muhingure riu ri na turacira ndugamite murango-ini ona tondu uranjuria ri yes exhibit ino ri igoti ri urenda gutina ri twatwe ni igoti ngoma haria kuithite ri Jerusha agana ndagitari agana na kuri ari na wira ono macio ni vituko ru cingicirwo ndaika ingi uthire atia riu ni ndakiga ngatheti tondu maundu maya ri ona ni urimu undu ona ti maundu mata na kiundu kia ngoma haha no mahoya na haha no menya gutire mundu wina mahitie ni ngoma urenda guthukia mucio ri na we muira na nie ndi muira oya ngatheti ya thogonoi ni ndahuria ngatheti ya thogonoi wathi oya atia wathi oya atia thogonoi express ndahuti haha mbere tajia ku iraiga atia nyamu yandikitwo ha mbere headlines sema ubwebwe sema mtafaruku sema mbwede wa walibwede mbwede ni mmode mwalimu ule wathomithagia mwanake githweri ri utongoria bururi auga ndarikitie gukwo ndorenda marikiririe wega nderogire irathi amwite ringi ongithoma stroke 18 cap 1 Ocio ni athero kanja mwonjite. Niguo oke ajie kurugama. Oke ajie kurugama. Ajie tuke president. Ni athire mwalimu wa Githweri. Kimura bayo ka uthomithagia. Kithomithia Githweri. Tena riu mwana ke ogithoma hau kia ndari. Mwana ka Githungu na Gikuyu. Icio sawa. Githweri ni kio. Githweri ni kia mugiaga. His excellency. Agetha mwalimu wa Githweri. Mugima. Mugima. Riu etha mwalimu wa Githweri ri. Mwalimu wake muthomithia hindi ndatuikite president no ne acokiru agithoma agituika president tuikira president ri areketie mwalimu wa muthomithagia Githweri arona ndarikitio ni aramwenda abotige thikahora murereri agithoma icinge ciothe agithoma icio na nitoiguaga CV yake athomeire nginya Ruraya no nio Gikuyu wega muno na Githungu ni kiega haya no gioka nginya guko Nairobi mugima riu mugima nginya gituika minister no riu Githweri ni kia mugia hanini na to nionaga Ngai ni akumuona kana agatuika president aragie nginya na Githweri na ndindwo Githweri kiega agetha mwalimu kwa rathomire Githweri kia Ngumbaru agetha mwalimu era gote Githweri kire kingi ya secondary na primary ni athomete no ni endage kigia kwariria ogwe thire riu ta professor very good akerwa atiriri akinyita mwalimu abotige riu ni mwalimu wa Githweri uria ithio tugwetha mwalimu wa driving agima ogwo ati akinyita akinyita Githweri akerwa atia sema ubwebwe kira ko speech no nginya gakiaria right ubwebwe naona wananchi mko na ubwebwe no nginya gathomi no hari atwikire president Ugweri
ndaigana gucoka kurikia ki mwarimu ni aramwetha amwire he mwandu atigitie guthoma bithiorire akina mazinga ubwe ndathomete mau mothe ndio aramwe mutongoria bũrũri ni ũragethwo ni mwarimu nĩwathwo nĩ mwarimu ũragũthomithia gĩthweri mũrĩkĩrĩrie tanakari za sauti na methali na silaba hizi adoro thigua thikagĩrĩria kameme no kĩigua nĩ gĩkũyũ ha ndaumaga mũtongoria wa bũrũri nĩ ũrethwo nĩ mwarimu mũtongoria wa bũrũri ĩno nĩ ndũmĩrĩri yaku na ũrehoya wĩnyihĩtie ta thanda ya ũgĩmbĩ nĩwahoya wĩnyihĩtie ta thanda ya ũgĩmbĩ nĩ mwarimu ũrĩa gũthomithia gĩthweri tasbihi na vinena usuku amũtigire matawa-inĩ mwarimu ni agakwenda please hau nĩ njũĩ nĩ tũkũrorerwo hau nĩ hega na nĩ ũcio na ha thutha ngathĩti Thũgũrũ Express wathio atia ngathĩti yaku ĩ mũcene mũingĩ mũno ya na blogs kayandĩkagwo nĩ andoni makanengera kamũndũ kau ĩkaga atĩrĩrĩ ĩrega ũma ũigĩrĩrĩku no camba wathiĩ na thutha nĩ hiũka na ha thutha ĩraiga atĩa kĩgoti kĩu na gũkũ reta no uta maindo ma me mũhuko maratũma gĩcuhe haya rũgama harĩa shwa haya mango hakũhũrũrwo mandaraka mamwe Professor Mango Hari Professor Beneza wa gĩthomo we kĩgoti kĩu na gũkũ no ruta maindo mau me mũhuko maratũma gĩcuhe Professor Mango mandaraka mamwe gũcũrũpũrwo nĩ ũndũ wa kũruma mũthuri wa kĩama kĩa arimũ Siria akoragwo na geometry concept uko na dictionary na duster na coka bagitinya Gĩthe magoti mau macuhu na gũkũ na ndinathi gatagatĩ muko ya thĩinĩ agakũnja atlas na gaseti buku gagũthiĩ gĩthomaga the merchant kairita koragwo rĩrĩ ũmũ karo gũitarenda nĩ ndũ ndiracoka cukuru no yona no ige ngũithi ũguo ati ni ndandĩka ngathĩti ndaugĩte njoke igĩrĩrwo rĩu ona no igua kiuga nĩ ngũmũhũraga na nĩ wekathĩti we wathoma ndaugĩte njoke ndona maũndũ make marĩa maroka rĩ ngiuga nĩ gĩikare ti kĩo kĩagũrĩire mũgambi ithurũarĩ gĩikare mũgambi ũrĩkũ warĩ na nũgũ karati Nyĩrĩ